hena mundu wathire riri atumia mathi korora kana ni ariukite ri Mary Magdalena mathire haria mbirira-ini magika atia makimuva ihiga riu nio meheririe ehe tio kari ndongo muthiathi tio meheririe ihiga magicothereria thiini makani ndongo muthiathi ino te makiheria magicothirie magicoka magicokia endi makiona gutire mundu makorire ni rieherie makiambaria kuga sawa Jesus magikora ki twaugite no no nau ubeka gatia ni nyoksi nau Mary Magdalena mwako-ini twari na nyoksi mutheri tutiecaretie ucio ungi ari mwana mwende mwana mwende riu nio marauga mbu haria na riu makiuga mbu tono tene makwira thie na mbere ri makiuga mbu ri mareta andu ao riu ni nyoksi urauga mbu kamoko ni murute kamoko ndare kuo kamoko ni ariukire riu agetare matangathaga nao kamoko ni irwo jafu kuria ndoke oima wekongoni wathoita magoka othe akimetaga gatonye ukai wangu ndonaruta wira kamoko ndare ho ukana goko gathaiya kamoko ni muiye ukaona gatire kamoko goko otire mazewe macoka riu mauma uguo ri ni magithii na makihunjia uhoro na makira ucio muretha nekete atia ni ariukite nake Jesu ni acokire hindi ingi o hindi iyo akinyitana na andu eri mauma kuria mau mathiete uguo na maguru ri magitwarana na Jesu makiaria story cia Jesu matiramenya ni Jesu matiramenya ni Jesu no makinya kuria maria mugate ri makimumenya aya mamumenya nia twina andu eri kanini kega na karungo ni haira mugate gaigo kama itu ni kanini kega na karungo bagithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga na maria mugate kanini kega na karungo nio maria mugate nio maria mugate mamenya Jesu niwe ucio na ni muriuku arutwo ro matumanirwo ari 12 na merwo no Judas ndo ni ambete gucomoka Judas oni aitete Judas arariu twanengerete karaiko basta Judas arari wa ithaka wa jeni nake itete takire muoyo thai eni ne orare Judas Judas ni aitete riu Judas ri koguo ni athi ni kumaumirira arutwo acio angi Judas Jesu riu mena guya muno makimena magicakayaga ni gucakaya na kiriro kingi riu haria magicakaya ri nake to mauga ni maheni tiwe tiwe Jesu ati urakwire ora we niwe kamoko urakwire ati na urariuka oigwire ko ulisikia wapi tanyonia moko mau uodia moko wanyu munia moko kora hatha mucumari ri ekumunia mwena wa na thiini handu nake ri handu arore tu one haria u mucumari ri no araharukia kiarau cio ni koiburi mama koiburi no guthaka hatoma Nĩgũikia kamoko kara. Aikia kamoko kara haho hathe haho rirwo mucumari ati niguo etikie. Ake kamoko uge mami au makĩigwe. Nĩ ruo. Rĩu tomari gũthakwo nĩ Koimbũri. Acio ngwĩcia no tũtararĩ nao. No tondũ megũthakaga ũmũthĩ rĩu nĩ hekũingĩrana. Ngwĩcia he mũndũ ũngĩ tũtekĩrĩte. Jesu ariũka athire kũ? Nĩ arambata. Matu-inĩ. Kamoko nĩ arambata. Ma. Na mwĩrĩ. Kamoko ndukanjite ndongo mu arambata na mwiri kayambatire atia riu tubangite atiriri tubangite atiriri kuria city horo ri
ya ruiru ri ni kuri se horo nene muno tubangite kuri andu riu tukorwo ku ithuothe aria marathaka muthako na arutwo riu othe me hau uguo nginya mamu wao wa nyoksi hau nginya na Judas ni mekuona nimeguka Samido me hau aria mamwikirire thumbi na aria mamuthecaga na itimũ Ngaru ya Junior ni wamuthecaga na itimũ Herode aturi aria wathondekaga mutharaba atonye riu rehe guthie ri ni tubangite na andu aingi ona matiramenya riu tubangite Kamoko haria ri Ruiru auge ni ndathie aikare ni ndathie riu kuri iguru mabati-ini ri hena kamwanya hena ibati rieheretio twenda kurikiria thenema aria megukinya Ruiru githaa gia thaa 8 niguo twaikiria thenema hena ibati rieherio tucoke riri haha agika moko ũũ ri ni ndathi na mutigo na thayu ndikumutiga taya kima ena mikwa oheririo guku njegeke no nge haha kiria hipsine cia Kamoko ni muohererie no riu moko maya ri ni marathi ugu makiuga thayu thi yothe thayu thi yothe thayu wa Kristo na era mekuguo tukiuga thayu wa Kristo ri ara mekoro mubati ri manjie kugucia Kamoko kabata na mwiri gathi kure na wa matigwo gumerwo riu manjie kurira ni wathie nake riu nake Kamoko na aria angi matararira thayu wa Kristo oromo igorokera ya ina na muye tuona ko Kamoko tigwo ina wega kathie kumuthondekera handu na harika ni ngamwira na ndikumutiga uguo ni ngumutumira muteithia tigwoi na wega thayu wa Kristo said to never see you again. Ne mayengi mali mzima. Na mrili nikoni na kezi wa karaoke. Honey Charlie umeishia gone. We are thinking you are marrying us. Chisi unadu. Athi abatete, thene methire handu hariku. Sayo. Gari hapa Insta tu. Eni.